very important component today. Nĩ gĩikaro-inĩ kĩa anyititemi a gĩthomo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Joyful Wandeto araikirie rĩtana rĩrĩ akiuga ambunge nĩo maramataga kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩa basarĩ. Kuga atĩ ciaturanĩrwo icokio ministry atĩ nĩ tũkũhota gũthomithania gĩthomo kĩa bure, mũndũ ũraheana ũhoro ũcio ndararia ũhoro wa ma. Nĩ ũra ndingiuga atĩrĩrĩ, ona ndingiuga basarĩ ici ingĩ ciothe ituranĩrwo inengerwo mũmbunge. Tondu ucio no kotu na gicunje kiria kinene no tindaga na aciari guku na tungirora basarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ most successful kana ĩkoretwo ĩna umithio mũingĩ nĩ basarĩ ĩrĩa heanagwo nĩ mũmbunge. Ona ici ingĩ kaingĩ ũkoraga nĩ duplication iroka gwĩka tondu ciũkaga thutha. Augĩte gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa nĩ gĩa kerĩ na anyititemi a gĩthomo gĩtanyĩtwo kwagĩrithia gĩthomo mwena ũcio thutha mathomo gũkorwo macokete thutha. Nĩ tondu wa mĩbango ĩno nerĩa gĩtũkoretwo gwĩka nĩ tuonetete ĩkĩgacĩria maũndũ megiĩ gĩthomo. Tene tũrakoragwo tũrĩ namba 7 kana namba 8 harĩ sub county iria cirĩ Nyĩrĩ, na nĩ wega njuge mwaka ũrathirire tũrarĩ namba 4 harĩ namba 8 harĩ sub county ciothe cia Nyĩrĩ, na tũrĩ na mwĩhoko atĩ Tetu nĩ gũthio harĩa namba 1 to tungenda kwanjia gũcokia riri wa gĩthomo ũrĩa wakoragwo Tetu thĩinĩ wa mĩaka ya 70 thĩinĩ wa mĩaka ya 80. Wandeto arutĩte rĩtana rĩrĩ o rĩrĩ nakĩo gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũmũrĩka maũndũ megiĩ gĩthomo kiugĩte arutwo aingĩ a kĩrathi kĩa grade 4 matingĩhota gũthoma wega rũgano rwa gĩthũngũ ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩndũ ta nuthu ya ciana iria ciĩ thĩinĩ wa grade 3, 4 na 5 nyingĩ ciacio itihotete gũkinyĩrĩka ũigĩrĩrĩki wa gũthoma, ũguo gakora kwĩna bata wa gũkorwo andũ magĩcokanĩrĩra ũguo macokanĩrĩire haha nĩgetha kũranio atĩrĩrĩ mwana ũyũ ũrathiĩ o akĩthiaga grade ĩrĩa ĩngĩ agĩthiaga grade ĩrĩa ĩngĩ atahotete nginya gũthoma ũrĩa agĩrĩire rĩ angĩteithĩka atĩa. Mĩtaratara ya gĩthomo gĩa CBC gĩthingatwo kwagĩrithio makĩria nĩguo kũhotithia arutwo aingĩ gũkorwo na mabuku na rĩtana kũrĩ aciari ĩgĩikio kũgĩa na mũtugo wa gũthomaga hamwe na ciana ciao. Ũrĩa tugaga charity begins at home. Ũguo na tũngĩkĩrĩra ũhoro wa gũthoma mũciĩ atĩ nĩ tũratenga mahinda twĩta mũciari nĩ tũragũra resources iria irabatara mwana ũcio nĩ arahota gũ receive support ĩyo, ũndũ ũcio nĩ ũkũhoteka ningĩ ũgathiĩ ũgakinyĩrĩra cukuru nacio cukuru akore cukuru ĩngĩ njega, cukuru ĩna resources iria irabatarania, cukuru ĩkĩrĩire ũhoro wa culture ya reading. You know there is a love for reading. Maũndũ macio mangĩhota no mahote gũteithia mwana ũcio nĩgetha anyitĩrĩrĩke wega. Andũ metagwo Kenya School Equipment Scheme nĩ tũkwanjia kũrora nĩ equipment ĩrĩkũ na nĩ materials irĩkũ cingĩanjia kũgũrwo nĩ thirikari hamwe ikarehwo thĩinĩ wa mathukuru iteithĩrĩrie ciana citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.